announced that the full implementation of this directive has been suspended with immediate effect. Thirikari ya kaunti ya Nairobi kuheria mukana kuri ngari cia ukui wa muingi kuingira gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Do you all agree to support this bill and make sure it passes? Say aye. Abunge gukirira andikia mohoro kumana na uria makoretwo makimurika o undu umwe na kwandika ciĩgiĩ watho wa nyongerera ya mishara. Agora ni gwajirie gutheca ngaugotuhio twauthio na mutwe. Mutumia umwe hamwe na mwana wake marahonia nguraro thibitari-ini nene ya Kiambu thutha wa guthecangwo na kahiũ ni muthuriwe. Na cemania na ciana iria irĩ na mawathe matiganĩte kuma Ndia na iria ciugĩte wathe ti wonje na kwambĩrĩria gũthondeka indo cia magemio.